thitare nawe Jesu kwenda teithio waku thitare nawe Jesu kwenda teithio waku thitare nawe Jesu kwenda teithio waku amwe makihe matuku Mwathani nĩndagũkaĩra andonie ndirĩ na hinya ngĩhota gũthitare nawe Jesu kwenda teithio waku Mwathani nĩndagũkaĩra andonie ndirĩ na hinya ngĩhota gũthitare nawe Jesu kwenda teithio waku Mwathani nĩndagũkaĩra andonie ndirĩ na hinya ngĩhota gũthitare nawe Jesu kwenda teithio waku Mwathani nĩndagũkaĩra andonie ndirĩ na hinya ngĩhota gũthitare nawe Jesu kwenda teithio waku Maria thingu na holeli ngoro njeha ciũire tha ĩmĩ ciao itarĩ njambanio akĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho ana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩna mbura rĩarĩkia kuura arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩmathũire ũhoro wa ma oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ ũgĩ wothe wa ngoro ciao eninaga naguo magakua eciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyoka kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ rĩrĩa Roho amathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩmarakara mahiũ ona kĩrumi ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio ĩhoe maĩ ma gwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki ũiganu wa kwĩhokeka arĩa marĩ ũthũ na ũthingu ĩna nĩ mathũire ũhoro wa ma oigire metagwo ithuki na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ ũgĩ wothe wa ngoro ciao naguo magakua
Meciria mao magathũka Otamanya hamu Oro ciao ikarũra Gũkĩra nyoko Hallelujah Amina. Oh hallelujah Amina. Thank you muno mwiroreri wa Sky Cable TV. Nĩndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩndĩrakena mũno nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcemanie nawe gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV. Na nĩ njũĩ ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũratũthikĩrĩria na Ngai witũ nĩ akĩrĩte mũhũri tuone ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makĩrĩ mathibitarĩ-inĩ angĩ makoretwo mataraigua mĩrĩ yao wega ona angĩ matingĩkiuma harĩa marĩ no mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ atũheire hinya na atwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ atũringaringa nĩgetha tũwone na nĩkĩo tũrĩ gũkũ kwa Sky Cable TV nĩgetha tũkwĩre ma nĩguo tondũ ma nĩyo njĩra na mũndũ ũrĩa ũteraga mũndũ ma ũcio ndoĩ Ngai na ndakwendete nĩkĩo tũkoragwo gũkũ na Bishop Gitonga nĩgetha tũkwĩre ũhoro wa ma atĩ tũkwĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mũndũ ũcio wonaga tarĩ mũrata waku mwĩtheme mũno nĩ tondũ mũrata wa ma no Jesu ũcio nowe mũrata ũrĩa wa ma ũcio nowe ũngĩhota gũkinyũkithia ikinya ũcio nĩwe ũngĩkaĩra hĩndĩ ya thĩna na kũigue ũcio nĩwe ũngĩrĩrĩra na kũgirie maithori nĩkĩo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gũkwĩra atĩ thũ ĩrĩa ĩkũrigicĩirie nĩ mũrata ũrĩa wĩtaga mũrata nĩ tondũ twanakorwo na arata magatuĩka maũndũ ona andũ maneka arata ao ngero o magĩtanaga arata ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa FB warĩkia gũkinya kũrĩa FB Facebook kũu nĩkuo tũkwĩraga ũshare andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka na no ũgĩtwandĩkĩre message kũu nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũratwandĩkĩra message ũcoke ũrũge mwena ũrĩa ũngĩ warũga mwena ũrĩa ũngĩ tũkwĩraga kũu nĩ gũ subscriber ĩni tũ-subscribe nĩguo hihinye hihinya karĩa gatune ũgatuĩkaire ũguo nĩguo gũkorwo gĩtũteithĩtie na ũmũthĩ ndĩna Bishop Gitonga na oka very smart oka smart mũno gopu wiki yaku ĩkoretwo ĩrĩ njega wiki yakwa nĩkoretwo ĩrĩ njega Los Praise nĩguo nĩndĩragoca Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wake nĩguo ona tondũ wa ũrĩa ĩkoretwo na ithuĩ kuma twĩrĩgana nawe mũthenya twakĩrĩ gũkũ Tuesday Jesu akoretwo arĩ mũrĩithi mwega na tũmenyereire agatũgitĩra tũkagoca rĩĩtwa rĩa Ngai na tũkorwo tũrĩega nĩguo mũno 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 na no nyende twambe tũhoe nĩguo tũkĩambia show itũ Mwathani ndagũcokeria ngatho ndagũtũũgĩria Jehova Jireh ndagũtĩĩa ithe wa maroho maitũ nĩ wega roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ wiki ng'ima kuma rĩrĩa twĩrĩga mĩtambo-inĩ ĩno na nĩ watũcokia na thayũ ũngĩ na riri ũngĩ mwerũ nĩ ndacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho na ndarĩtĩĩa Mwathani nĩ ndahoera mwĩroreri witũ harĩa arĩ Jehova ũmũkinyĩrie wega waku Ngai naguo tuothe tũngĩarĩ mĩtambo-inĩ ĩno Mwathani reke ũkũrehere ũgooci ndahoera macini iria tũrahũthĩra Jehova itigatũtange na ndahe ithe wa maroho maitũ ũkinyĩrie mwĩroreri wa Sky Cable TV ũrarora kĩbindi kĩamenya ma ũreke tũkĩrĩkia kĩbindi Ngai akorwo atambũrũkĩirwo gwaku kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho amen thank you asante sana mchungaji yes gopu kawiki gaku nĩ gagũtwarithĩtie wega kawiki gakwa nĩ katwarĩte wega rũci na ngacemania na maũndũ maingĩ hapa na pale hapa na kule nĩ njamenete na maũndũ maingĩ rũci nĩguo ngacemania na mũici ũrahũrwo nĩ andũ makaga kũigua na makenda kũũraga maramũhũrĩra andũ maramũone kũiya ngũkũ atĩ kũiya ngũkũ o ngũkũ tu atĩiyaga ngũkũ cia andũ agacoka arĩkia kũiya ngũkũ cia andũ agacoka akohora ngari side mirror agatwara ku agathiĩ kwendia no yaku ti yakwa ti niĩ kĩrĩndũ kĩrarĩ mũiye rĩ nĩ thwiti mandibani mandibani rĩ nĩ maiyaga kwa nduka-inĩ maingĩrĩirie guoko kũkana irĩ haru ũyũ ũrahũragwo mũici ararĩ mũgima nĩ kĩmũthuri kĩgima nĩ kĩmũthuri kĩgima gĩkĩrahũragwo
Duiti kuiwa nä rä rä rå ci duiti kuiwa nä ihä ihä cinyonetio aya nä reke ngwire cirokete nduka-inä handå he handå tå korwo na kanyamå gaka ga display duiti å guo rä u cigathiä handå igoka handå ikamenya he handå gakuire gä cicio nä irona ngä å ka ngä kä ra karatathi ka naironi na nä irona igä ka mathabu ikimenya atä rä rä ikimenya haha no tå tå rä kie karima twatå rä kia karima tå rutä re thuiti hau amenya nä guo ciragä kä ciatå rä kia karima rä rä u ndå ire ndå taramenya tondå ciragucia nä karima kena thä yagucia thuiti cikå harå rå ka å gä cie no kå gå rå ireka atä na tondå kakwa twendagia na kairä tu gakwa na ira na marä ugeciria wä ra wagä rä te må no ngeciria no gå thiä iragä thiä rä u ugeciria å gä ka mathabu nä å gå kora mbeca cia ngakora gå tirä na tå raiya kwa njä ä rä a njega tå raiya cia tå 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 ngai tå PK tå tå iraiya na nä guo twä goro rä u ngä agä teithia ngä ambia kå igua ngä cense kwä no ndå rathiä na mbere na ndå roria må irä tu kana nyina nä nä o makä nä ndä rarigwo no nä ndambia gå ngarigwo atä rä rä he handå ha ndä rahota gå cocera ngå na andå a mendaga gå kä menyererwo hana gå gä kora haro-inä rä u ngä agä teithia kä mwe gä thiä gä kä ra nyina na nyina arä o ä rie nyina ä kä å rä waruta kå thuiti na nduma na mbia gä kiuga twaiyä rwo nä ng'ania twaiyä rwo kwa pasta tå thiä gä gä å ka tå kä ambia rä u gå thiå rå ka itå ra o kana kaiyaga kana kaheirwo ndio nä ciana ta cigana ciana ciothe irarä ciana ta 10 ngai rä u ona mangä kä ia må ndå igä rä magå thä kanyamå gatiathira makä ninire wä ra rä u ndathiä ndacinyita ihä rä nä tå gå gä cihahå ra buatanä te na ihä no ndirarä na tai na kä rä a cirekire rä nä gå cinengereria kä rä a moko matarä ma mahoya sirapu yani ndå nahoya no nä wamå nengereria guoko hĩndĩ cikarĩte ndå cimenyete moko kaingä mamenyerete rä rä nä cio rä pasta na cimenyerete ngä tambå rå kia moko rä u no ndä racitambå rå kä irie na rä u mau matirarä mahoere mau moko kotangä ra mwä roreri nä gå cirapu atä kå hå ra gå cinengereria moko na makwa ti mahoere nä marateng'era magä thiä ndå nä mamaya mathiaga kahora nä marateng'eraga no matina kå rä ha nä ndä ramarä hirie aciari acio tondå ndä ramerire ona cikäiyaga rä nä maiyä te we rä u ndä ramerire tondå makä iyaga tondå inyuä nä ciana nä ihä cianyu rä no nginya må rä he thogora nä getha må igue ruo må kanie ciana cianyu na ndä rakä meka guo na ciana irakanio rä u ihä icio ona itiroka kå gå ra nä manyina marerehe karatathi ona no å rute ndäraruta na matingä iya rä u nä ndäramahire nä å ndå wa rå hä rå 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 tarä rwa mahoya na rå rateng'era no thitima thiaga rå heni å guo rå teng'eraga rå rateng'eraga hatirä må ndå rakuoire video å mä-tandao-inä å gä teng'era na bibi ndå nä harä kä ndå andå rå ci mabatiä kå menya despite ya gå korwo ndä må tungatä ndä må ndå rå me nĩguo na wĩ mũndũ na ndĩ mũndũ na arũme marakara mao matiumaga na kanua maumaga na ciĩko he pastor mũrata wakwa yũragĩtwo thimũ na haka Wangwarĩ akaguthwo thimũ kabaca na mũici akambia kũũra mamakirie andũ mũno nĩkĩ monde kĩrĩa pastor ũrĩ gwĩka somersault aja ekire somersault 2-3 akanyita mũici ngai amũnyita mũici aiguaga kĩrĩa ahoyagĩrwo nginya na magũrũ nĩ pastor ũcio matarĩ mahonoku matarĩ mahonoku ngai akirekia thimũ kĩneana tũkorwo tũrĩ andũ no nĩwe usiyefuzwa na dunia utafuzwa na Gĩtonga mimi na nĩ ciana nĩ cinjũĩ ona cia area ĩyo nĩ cinyonaga cina mĩtugo mĩũru ikora
Koguo kaiwa ucio kai. Tondu ni I know how to rebuke. You discipline. I know how to discipline the people of others. Yeah. Taruri kira uteithia muno itwa riu ritu ni ri andu a kabira nyingi. Rina Baruhia, rina Mujaruo, rina Githii. Kana kamwe ko kari o kamwe. Oh, na kire tu twiragwo tu ici. Acha ona ne maiyaga kamwe ko kari kamwe nuru ke gato maro daithekeri ona ke gato maro da guchi discipline wega ni uguo riu cia mwe ko ni njuru muno ciana kaya kagothira mwana guthie borithi aya no cia ayari wapendwa yana wapendwa wetu acio na muthuri umokire muthiri wa kiuria na nini munawekea hapa. They need to be caned. They need to be caned. Tukiugata kakeke. Kendi ne kohura na keboko. Tugisia ne gutwira atungika ri. Akiajia. Negwekire. Ngai. Emurari no ho. Anegwekire. Acithondeke gucithondeka ni andia cihutirie ringi riu giciri cia thondeke guthondekwo riu mo igacoka okana gakuo ni nyina atwarwo nyumba gagathondekerwo kuu ciana cia andu ayo na waigua ri ni ithondekekaga raithi kuri ici itu toto twanyunite ni boy kababa kamamu gako gatingeia oya mutimio ucio gahe kare uga ngai tamaka gwakwa ndangeia ndehutie kiru kiene niguo ugaga ngimwe ngiuria kana we umana cigana nyuma na igire tu na ne akugite gatingeia koguo nako kari itha riu andu amakunyariraga ruci na ikio muthi ndoka no horo ucio ri andu amakunyariraga ni andu aria makoragwo makuwi we andu itura rianyu tondu icio ni icio ka kungurira aciguraga muno no ciokaga nigetha cie riu andu manjikire security nyingi muno kuu ya inu ndo ihe no ihe icio irakenya na igairi ihenya tondu na ikanja tutikaia ringi mutungatiri turacenjia na turagirire. Thank you. Oguo gicoka nikio gukia kiroko gia Sunday ri ningi ngithi kanitha giki mundu kigi muthuri ti muthuri ri kihuritwo kiroretio mweno ahuritwo akauneka maguru makaunwo magaika uguo na moko kioya ni iro riu ni andu ahuritwo ni andu nake anyitwo na nguku ai na ena indo cia kuhora ngari mathuba na ndu icio the orio ni cia kiarauga ati ohoraga side mina cia ngari acibakagwo nja ngai ona agathie kwendia na wamurora uguo ni onire tari mundu ikarite wega ndo ndeke mundu oguo ndo ni gutumwo ni gutumwo riu nene nginya kuria na mundu ucio ya Kasarani na tumitwo ni mundu ri githurayo na kuria mbere progressive na 44 agatumwo na kuria progi agatumwo ni mundu ucio ni wete muti agatiaga ucio ni anga mundu ri maiyaga magatwarira iyo ni kupusirwa ulimu no ndo cio ni ndirakenia muno ni njikaragia na andu ana guku kwa Matiang'i andu cio ni ugwati na ici ngai matienda marathire nginya kuu kwa ucio twaragirwo indo ai marahura mwana ucio kimwana kiarahura maguru maraunwa rero twenda gukuna maguru mathia kuiya ngai oi marauna maguru mukoro kuracera uguo marauna moko mareka atia riu thatiga mena tairi maigite ha awacinwo ndama tina tairi hau no matina cina thiga irokire. Thank you. Na njira kuhonokio ungi hau hau ndikwenda acinwo ii hagucinwo ni njira kuhonokio ungi by the way reke kwire na ne mari magarurukaga no ahonoke ni hari ungi thirateteire ngai amuhonokia tari maguru ona ku gwitu agathie kuigira kwa muthuri ungi akatua dirisha akanyizirwo hau ngai muthuri unake akinya akore gutire cabi agicia ati athiuruki agetane agikora muici dirisha-ini ai muici kura ri aigacithio ni andu agukwa Matiang'i akenyitwo akirehwo hau akihurwo riu ni ngithie ngigeria kumaiguithia matikorage no nda yakwa ndona andu maite mahiga maiguithia ndo no atuike mucirika eso no agagokia honokia rika ni ndamuteteire atharuko ya acika makina thina wa gukaga nda matiokaga kundu kuingi riu no ame atundu muciro cio no akuigue ndona kurikana wa muteteire ndamutetera ndiramwariria ndiramira he mutikorage he mutikahutie mutigeketa marageria riu ndeka muico reke kwe ucira mundu okina ihiga rigana keyboard eno akwa iguru agithie kuithia maka mugiriri na watimia makindeithia kugabu
mauga mburu arumia makaremwo makaga kumugutha makaremwo ni kugutha uguo ruci bitu ne ukiwa ne ndamuhonokirie ucio okay nake akiinukire moko mari mau ne meri makai maguthaga uru atia ni moko kimane ki marataima moko na maguru icio nicio mamba kuna mbere andu makinyite Ngai nigetha ndagecirie ndio igwa makimate makumutha haria utumagira iratu Ngai tondu tirage otaruno na nije mari arata nikio ndio ngoro murata umuthi ndoka atiriri hakuna adui wa asiri gutire thu ya atia ituraga ya kimerera thu ne kumira ciumagiraga na ni andu mukoragwo nao ugiora atetia aitwa Kenya na mekaga umuthi ri ukora me hamwe mararianira hamwe mundu aria na thimu agacenjia kanengera uyu ungi rucio rungiru gikia ne kurumana gukanirira no gatu andu acio na matio ya ino no gicio na ndona matiri macamanio matiri mateithanio matiri mautania wira ugiora atetia mekaga uguo niguo ngimya thu ciaktaga to tuhuragwo ni andu ruci mundu anakumenya mundu mwana korwo nake niguo taru muthi ruci ni jamani na mutumia ungi ningi ai ko wiki no gacemanitie ajira ati nake ari kuinuka gicagi gwika ati kwao ainuka gicagi kwao ri athia akora kibeti giake ni keiwo mbeca na ni acoka kwa iwo thimu riu arigwo thimu ndire ni aiwo kibeti ni keiwo na kina mbeca ni ciaiwo no ni kwao gicagi ari nyumba Ngai uguo mbeca iwo no andu aya mari muci uriku uyu agithie thimu tone agoro ni kuthii ku report ndi gukira niguo agithie ke report thimu ko agithie ke report borithi borithi maika ikara maramuhurira thimu maramure no wonire thimu hihi na ngania wangania no aya agimaniki mwana kia my sister ni ori na thimu yaku borithi ni ciamenya matiraki ni mamenye no ri nayo riu mothu timia ukiinuka thige mutero cemwe kwa nyumuci maino kari arathi aragita kimwana agirathige ni iroka tondu we niwe wina thimu ya nyina nauga Ngai mweta kuigira kimanie na tiwe wina Ngai makamendaiaga kimandaria kiro kia mundu tige kuigira kimani Ngai mumutuo nagira to twina thina tona wathini mwe ku defend fio me defend na kuga matire nikio mathuiro riu arakiuga ni kumuonera kimani ni kumuonera ndakoragwo hana uguo thiria kiro kia mundu kimani arerwa atiri kimani thigari cina hairio igioka ne waire thimu tata nenie ndoire na ni aguteteirwo na riko jarauga mbere ya nyina Ngai ona hau akinde cia twathi agwite tukacira atiri kana gaka ni kaiaga muceria ka Ngai wangu aimbangi ngoria kana wewe ulimba endrishu kwa biri aciario na ithio ni tuhitagia uko he mahitia na ti arume atimia ni hinya muno kore ithe wa mwana akure ni hinya niguo athwa mautawe ucio atimia no ni uyu kiria githweri kiugaga atia ajuae uchungu wa mwana ni mama hau niho mutuhoteire ruci ajuae hau niho mutuhoteire hau ajuae ona gaconi karia gakwa ingigikorwo ati ingigikora karenda gugicinwo ndigugatetera atimia ni moi gutetera cia na maugaga tiwe na karira mwana nake mwana ukamuria riu mwana kioragio Ngai mwetete kuigira kamau tiwe ndare guzekero kia mundu ona mwatwena thina Ngai wakwa nwagoka aya atimia mwe kwete kuga Ngai wao ginya haria hatari hoi Ngai wake nwagoka Ngai wakwa nwagoka riu kamau ni waire thimo ni ndaire tata nilichukua pale na kibeti na pesa hata pesa 300 na nyingine ngiri aya kumeka hapo kando hiyo ngiri nikashukua na iko wapi tulikunywa na mafredi kule akina Saimo na nijo na doi kana nikanyuaga nikakiwa ni manywe na Saimo hata kama alikuwa uko na mashaa na ni mundu ciora ya leo ona tigari ciokari ikimuria ni ire thimo ni indo ire thimo tata ona ndoete kiangania Kiedia leo arauga thimo cia no mairo kagicagi ni maiyagwo aya na ni kwao leo tora urathike hari story ni riri mutimio wa iyo thimo ri
oyo kamari niyo guthie kumucarithia urawaiya hindi watambite kumenyeka atanamenyeka ri hindi watamero thigari ni iroka niyo amwethagia kuria muici riu riri amwethithia ri ni maga muici ri niri athie bori kituo cha polisi kuripoti ona kiro yo amutwarire kama kaune ka undu interesting no kumutwara borithi nigethe na macoke morore kumucie magethaga imwana cia family iyo ciothe ati ona ng'ania agukite no ko niwe magathie kwao makamiaga nitumihure na herio ni amia neutire raini makaigwa mteja makaigwa muria mwa tucarie tata tungiyo turi kuo haki hawezi wakakuimia kimina esaonga mtu aesa huwa mtu mimi haki zimu antika ibiwa kegwire niwe winayo magithiuruka ruare wonene watiriri na kai kamauga niwe uyagai to niwe uma hau we gai andu makauga asa kuringana na mano cia njethietie thimu iyo tata ni gwa twathie na guku no akorwo ariwe na andu are borithi na twathie ku report nake Kogwa ni ciehithanagia undu tangisi reke kuire mutimia kuja mathiurukire gugituka na ni akumugurire ngwega cai kama onda gwicoka atigire Kamau meri ni uria muteithitie na atigire waiya oi Ngai wa Israeli Buto ikaraka wakwe tukira kuiyo ni mundu TV tukaigwa ni kwaringwo murango kudo na matiari kuo tukauma ithuothe paragaca tugikinya njari tugikora murango ni muhingura TV ni yakorwo yathie kengwira nake maikara hau nio maiyete ri maumira maugite haki hawezi wameibanje harakaje na zato kwa na magui kuri hizi maumbwa naso agicihura mateke ndo gui hizi maumbwa ndo mugeni ri ni cingia gui hura mateke ri waiya ri TV aiya na igiria gwake acokoka tigo ndirauga atiriri ngui cikori ngui acura mateke ni koraka tondu kuiwo cirio kuo na itingikuga na ndio ngui na ndio itingikugire ndo ni imui icio mbona soni bule na nyumba hasiwezi bueka ikihurwo mateke ni mwanake tugithiuruka na twaruga nake mifao-ini kuu na nyumba ni TV nyumba wacokire kumenya ate ni kuo tutigucoka tumira muthenya uyu ungi ko andu makiuga turiri toko no ri watwethagia ni oraiyete ndugituika ni kuingirwo nyumba ciothe kwa utheri wa rocio twamikorire kuu Ngai na turathiruka nake kuu itwa igima koguo na metuaga wega ona akiriwe kwa njora gutha ngui tekene kwa gukuga kia watu wameibanje na nilikuwa nimekamatwa na kusigisi hivi saa 6 hivi bila kuanga masho hata mimi sikusikia hata sikusikia ikigongwa ogu andu na makonyariraga rucire ni aria muri hakuhi nao na muici muthia gwetho na muici no twaona kapeta Kenya ciaguo itaka rwimbo karuya wathondeka tribune ya gwetha na ugicaria muici no aragwethithia ina rwimbo ina guguo rwimbo ina gwatiriri atianga urio waku no itura riaku na gigwethithia muici na ugicaria muici no aragwethithia ukimenya niwe ne Judas ya gukunyanire acio muri no yokuriaga acio wiciragia ati ni muratagwo na mugitheka hindi yondu ngimenya kamenya ni Judas ya gukunyanira thutha mutheri-ini tuoya ya tuoya raini ni ithe tukwanjitie nuthu ni reke ngwiro menyaga wakunyanirwo ruci ndumenyaga ona taru mutimia ni ahuraga thimu ni ndanona
Haya utoikaraga okuka agwa kaga kwa mathira maingi nyumba cia mabati gware nene misa uthikuo ni turi thie guo no ikaraga ka gware jere atwire nyumba cia mabati acha no menya mukomete haha na mundu haha anta murio hamwe nita murio hamwe uriugaga haya mutu nake amekaga atiriri amako mari igirist evangelist mwiru evangelist no ti evangelist wa kuhujia injili ya Jesu ahujagiria thuri ne moijiristi wako ahujagiria ni ndoya laini eni ndahujagiria timia meteretwa ririao ni handu acio ni ndameta ahujia niki mundu raiguithia muthuri ta nie wina tai ukagaruruko kakuiruka gwaku ri by the way ni injiristi mundu yakire muinjiristi munene no kabia kuhujia injiri kuringana nake ile mukoni atugaga injiri kuringana Yohana uhujagia injiri kuringana Wanjiku no akwa mundu cio ni athie naka ne ana bia naka mundu wetagia bia agitanaga maritwa moru na ikarehwo na ngui no ukana mutu akwa no atwarwo kayuriwe kwa gudo ndoramenya ndio ndakwanjikete kawangware na kawangwa twariganitie nao ni hano wokita kombora nyumba ratwo ikaraga koja mari atatu riu thimu ciahuragwo ngiiguaga ukaigwa mundu muthimia ri arahurira mwiritu wake muthuri ndanaino okogwo riwe otiwe wekete ogwo ni hau twariganitie no na mutumia turiganitie autaga wira kuhunjiria thuri niguo riu ni amarehaga gwake no wantu ganitie nake nukiigwa mutumia ni arahurira muthuri thimu nyumba agacoka akahurira mwiritu kamwe tamakangania ndanoka nake mundu kamwe kaino no ngamewira kundu uko ndo metangirire na ndiwe gwake mutungatiri karugano kau kangi nitukuheana ndenda twambe tuthie tunywe katubia ndagika nini tucokererie twina maundu maingi muno magukuhe amen na inyu mwandikite comment cianyu ni ndiramuona ni ngucithoma twacokereria ikaro mitambo-ini amen God bless you amen thank you kore baba urithi wa ng'ondu ciake thiaga citongoretie cikamurumirira uyu ni kihoti wa mothe ndari undu muremaga mbere hakwa no ngakinya aria nie ndiriragiria dakaya thi yemekera mehumwa kimeyotoka wothe wa thi githetinie ngai omire ria nyendaga ngeririria mbirwo na itanobu ajuyo na itari ndoka thi uyu ni wa magegania
wakwa nawe nĩ akiragĩrĩria wiguithania nake wiki aheage ũmĩrĩru na ndĩka maitho-inĩ make no ngerirĩrio nĩ andũ mũndũ wa thĩ ekwenda nyũmba tuĩkeke kũmangĩugire tuĩke ngombo kũrĩa ndĩ matungataga nĩoĩ meciria ma mũndũ ona mũbango wake nĩkĩo ndetaga mbũndi handũ rĩrĩa ekũrathimana ciana cia ndigwa ona ciana cia ngoriai endaga kuona ciana ciake ikĩgirĩke hakuhĩ ndarĩ hĩndĩ ahotagwo nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ Ngai mũnene Ngai wĩiyũirwo nĩ tha Ngai wĩkaga maũndũ marĩa makĩagĩrĩire na ũcio nĩwe mũrata ũrĩa wa ma arĩa angĩ twĩhokaga ngũmeta atĩa arĩa angĩ twĩhokaga no stress matũheaga na angĩ magatũma tũnyitwo nĩ ma pressure kaba Ngai ndĩrona mũndũ ũretwo Winfred Jeremy wĩ mĩtambo-inĩ Ngai wa muoyo akũrathime Naomi Waithera wĩ kũrĩa Kabati CCF God bless you ninakucheki sana arauga lede kujua ukweli karibu sana nĩndĩrakuona mĩtambo-inĩ mũndũ ũretwo Lucy Amos nĩndĩrakuona mĩtambo-inĩ na nĩndĩraririkana karĩko gaitũ nawe nĩ tondũ uri na kaundu urenda tukunyitĩrĩre na nĩndĩragĩkuona Ngai wa muoyo akũrathime mũndũ ũretwo Pastor Evi Muriuki arĩ kũrĩa Nyĩrĩ mĩtambo-inĩ arauga in sana nĩndĩrakuona mũtungatĩri Ngai wa muoyo akũrathime mũndũ ũretwo Eunice Kabura Eunice hi topic inaka interesting sana reke njikare sete na maji na popcorn nisikize ikara mĩtambo-inĩ nĩndĩrakuona nĩguo mũndũ ũreĩta Mary Size wĩ mĩtambo-inĩ nĩndĩrakuona Ngai wa muoyo akũrathime ũrauga ni kama kawa kabisa nĩndĩrakuona mũndũ ũretwo AKA Ngai rĩu weĩtaga Musupeg
Musupeg. In sana. Ona ene ndirakuona Ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu mega. Mutungatiri wito wi kuria kundu gugwitwo Embu. Moga Isaac ndirakuona mitambo-ini urauga nice one, God bless you. Mudretwo Karo Kariuki ndirakuona uri kuria kundu gugugitwo guo gugitagwo. Ndakuona mitambo-ini. Karo is my friend. Ngai wa muoyo akurathime handu try nake kuria mathiko Nyeri. Na no ni urandwa. Ndiragutwarire in pocket. Gweteire ujambia. Urandwarire in pocket. In pocket, not in man. Not in human. But in muko. Muko ni urandwa. Muko ndiragutindikire. Na mundu uretwo Esther Cobra. Urauga you are tuned. Karibu sana Esther. Mitambo-ini muno. Kamjoro. Ndirakona ke mitambo-ini o muno. Kamjoro karibu. Ndirakona. Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Thiĩ na mbere na gutwandikira comments ciaku. Mundu uretwo Rose Noon. Rose Noon na my sister. Na my sister ucio munini pio. Etaga Rose. Etagwo Rose. Tawe. Rito yake ni Rose. Ni Rose. Ake eta Rose. Rose. Ona ijetago Rose. Nyondo wa swag. Ona ewe itaga Rose Praiser. Yeah. Arauga niko kwa mitambo sasa sana. Amen. God bless you. Karibuni sana, ninawacheki. Tutawapeleka na ring. Yeah. We are pelekaring you in a ring. Gai niguo kwiragwo. God bless you. Kara mitambo-ini ucoke uthie kuria YouTube. Kuria YouTube. Please subscribe. Wa subscribe no tugucokia ngatho na acia ngitana thoma ni ngucokereria tondu mutungatiri eno horo muhiu evio moto pio arenda gutuhe. Amen. Karo mitambo-ini. Hallelujah. Thank you. Asante sana mirori bitu. Thie na mbere ndukenyenyie mutambo ucio tondu muthi kwina maundu mega Rose. Ndukathiore mutambo ucio. Umuthi rira tuthi na mbere Rose na nikwenda guthomera kiugo Rose nigetha nguonie horo ucio ndirakwira atiriri thu cia mundu ni andu makui. Mundu murathime mitambo-ini. Aya mundu murathime. Ni arakiuga kweli kabisa. Mundu uria muriganitie nake ri. Niwe thu yaku. Oyo mundu murathime ni murathime. Ucio murathime ndangirumika. Na muginyita na moko mumurume. Ucio murathime ndangirumika. Ucio murathime ni murathime. Oyo murathime ndangirumika. Muini murathime ni murathime. Ucio murathime ndangirumika. Na muginyita na moko muturume. Ithuĩ tũrathimetwo tũtirumĩka. Tũtingĩrumĩka na tũtingĩrogeka. Kabisa hau akoragwo. Hakuna uchawi kwa nyumba ya Yakobo. We are unlogable. We are unlogable. Yeah. We have unlogable. Haya ndirakĩrĩ gĩcagi. Urarĩ gĩcagi nĩ ũndũ wa mathiko marĩa poleni sana. Ngai kwĩragwo Masisi. Masisi. Ndĩ mũndũ nĩariganagia na atumia. Ngai karithia harĩa thutha. Nĩ ũhoro ũrĩa njiguĩte rĩ. Nĩ wa kũstajabu. Nĩ wa kũmakania. Marorania atĩ karĩ kĩnyina ng'ania atarĩ gũkũ. Marerana we ndangĩũka. Ndangĩũka angĩkorwo mũirue nĩ aroka. Ndangĩũka kwa mũirue nĩ aroka. Ndĩrakĩogoka ngĩigua ũhoro atĩ mũtumia na nĩ mũrata we wa gĩtĩ kĩa mbere mathiĩ thoko mathiaga nake kaũndũ kaumĩra maceaga nake no tondũ ciana cioyo nĩ thomu rĩ ũrĩa rĩ mũrata we rĩ nĩ arenda kũmũiguĩra ũru na andũ arĩa me ũiru makanagwo nĩ ruo ngoro. Ũiru nĩ roho mũru. Rĩu arenda rĩrĩ ciana ciake irathoma nĩkĩ na ciakwa itithomaga agagĩthiĩ kũrĩ andũ aya waria ũhoro wao aruogabo wachawi agakĩũria
kuja kinyuma nyuma kuja kinyume nyume age thie kenoru icoka kinyuma nyuma unataka nikusaidiaje agakiheana mathina make thina wake ni utheremu wa mundu uyu wa muratawe ti kindu kingi gwake gutire na ndwari gwake gutire na ki ndwari iri ari nayo ni ya ngoro nikio yo ciana ciake maukira cia kwa nini zinaendelea na zangu na ni ciarika rimwe tuhikitio kumwe riu andu aria ni makiri solution yao agiki hari toindo akiheirwo na akirwo atiri ni ndirona itangi mugango cio ndo wairie haitangi ndona kwanyu ni to ni arona itangi kuria kwa muratae arakirwo uthiururuke maita 7 warikia guthiururuka maita 7 ri hari aria 7 ri guthirira haria wanjiriirie na ndwe ndungimenya haria wanjiriirie agikondo guthecereire muganga ri wira muritu agikondo guthecereire kiria ri agikondo guthecereire wambiririe agikondo guthecereire wambiririe ri na urerwo haria kara kakinyite o kianjia kakinye oro hau nona haria ndwe ri twathiurukia tare iratu endithi kuma mutwe nginya kuguru ari uniform ari noi na noi ni andu aya noru haukaga uri akirwo haria kwanjitie ri haria kiara gigukinyite kia mbere uricoka oro o hau no ho uricoka na kiara kiringane na kiria haria wambiriirie umenye ni mateso takwagaga me wirai thiururuka ma wendete ria mbere sunguka ukiwa uchi sunguka ya pili be round ukiwa dede ukiwa DC riu hari ages riu ndwe erirwo hari akinyithia maguru hari akwambiriirie igongona riake ni rigukamirika hau niho akwenja aikie indo ciake aikie hirizi sururuka ukiwa kinui athiururuka ri morio wa mutumia uyu wa murata kigwa gwe kindu kirathie nja akigwa indu ni kihomire to maita moja ti mahuthu karathiuruka kahora na ni utengere maita moja ti mahuthu na tijeri ko hindi koguo na ni kinoru ri ni kihomire koguo ru aigwa kibundu kia akarigwa te kai mburi itire aniki thetia ume kuma ri arona ni kinyamu kinene ni kwenda nduma no kinyamu gikiri nikireka ati akuma na ithanwa nuwe shigere ta hiti na riu ri nikiinamiriire riu ni kwenja kirenja haha ngopu gitiathimanirie tondu ni giakinyitirwo gitarikitie uyu woka athi ndwi riu kuri andu matari matempo ma gwika undu at once na haraka riu ni guthie kumunyitira akigwa ni kindu kiramoyoka uyu agikaya akiuga woi ni nyina fulani ndukanguthe atiriri abotige ahinya ri akigwa ni kindu kiramotoka ni kiumbe ahinya akigwa ici ni nyama iramotoka cia mundu na ni akaya auga ni nyina fulani ndukanjurage githetiete nyina mam hebu kuja unasemaga huyo ndiye best yako asemanga huyo ni best yako asitie huyu hapa hebu atuambie alikuwa anafanya nini leo tondoke mwana gikiri na kiria ri ndio utapeana maneno yote ukoya no horo wothe akimwira ndirathiete na akiatwaritwo no mutumia o best ngopu mundu agithie gwika urua ba gwetha best wetha gombora tongi ni uthiaga agakuhe mashauri na riu umenye uria ni aramukanire auire tiwe tiwe wa mutwani hindi ciothe gwathuka ri andu ni meheranagia nawe andu matiendaga failure andu mendaga mundu wa succeed muturire-ini mundu maundu make memega ndiambira riu we ukariki wikire uthire kunyitu ndetiwe uthiurukire wana aya ni roro taka
tungiguthia kahora riu ri nake mwanake amwiraga atiriri tondi araconoka ndwi ni ta nyina mufunike kama umemufunika. Sasa hii ni picha gani unatuonyesha mama nani? Mam, endea blanketi funika hii mchawi. Na kainitho nie ngai. Kahega kiuga ati nyina ndwi ni karaconoka ukimwona kinui tondu tawa ni ugiukire. Tawa ni ugire umurikire ni nyina. Ndi aramuona. Muganga arutithagia wira undu muwira mu. Na reke kwire wese na ndofauraga na gutire ndu mewira muritu tagaga na ringi ni arutete mbia no kerekerwo tuhu no ne tuhu ndacirokera ndi mutumia agwande we otaneka atia na tigagiro ndu ria kwira ni muritu ndu ni muritu biu ngai ne mutware nake ni watwirire watwiri uria erirwo athie mutitu tondu athino rai naguo ri athie anyite ngiri aje tu haha nario kwa muganga yere kwa muganga atethi kuramba ndia areke ndiri tuturiku areka tuturi ateruwa tware muganga kuma ni atonga na muthuri ake aitimu na ni ari habia ni atuguthi nake kamure niki kuguru gwake guthuaga muthuri ucio ndayo kuburia ona je andi maina ri nioi no jari mene yo inu no ndarakeigwa rugeno muthuri ucio ndari mitambo-ini ona iko kune thine ni awa ni awa athie ri ngemuri awaniki kuguru guthuaga akija ni wana wakwa ngimuria wana waki guthie kwa muganga ngenda gutonga ngiruthi jethe ngiri ndinitinya muthuriku riu athire kuria bandi ya gwetha ngiri agicaria ngiri cemania na mbogo agwethaga ngiri acemania na mbogo reke tengerie muthuri muthuri agicia kwigitira ikiti mwamithe aikiti mwakimithecera hari kiumira mweno ikiguruka ikimukore kimuhurira thi agunu ni thigari cia ngimu cia thiururukaga koguo koitiari ho ni angiakuire acio nio marathire mbogo na mbia aruta aumire ku ajaga mugaka utithia wira wa urimu ndairukire nikio nje ndathie gukoma nyiri ndaturaga kutono wana kunyi ndaturaga nyiri jure tio maguru iguru mugaka aduto gucio ri nanyita rusi mundu ne wao mutimio ne muiru uyu athie guthukwa mugaka ti beca arathie gwetha ti toga athie guceria ni thie thukie ciana cia mutimio to ne jugukira cia nikio ngwire atiriri akuna adui wa asiri mundu ariago ni mundu kui mundu afurithagio wira ni andu amakui nio mathia kuo futo nyire ndekirio hiki kundu ndandikitwo ndeko hiki mwena muno gicoka gucoka kwanza afutirwo ukifutirwo ki gugituika ati mundu ucio ndagiko hiki mwena ugwa taiyite atia no nginya ko ni kuyaranyite ni kuyo ya kambuni yo nikyo rekiro hiki munene mwena na mundu ucio kaiguithio nikyo mwathire kawangware urecia twekora kawangware ha thitia andu mandu twara ku makio muno na magithie makira director ucio ona yo ngiuria ndagithie hau ona yo ngiuria ri uikimune ugwa ngika atia kanyumba karaithi tutiguthie gwetha muturia muhuthu tukiona kuni kuri muturia muhuthu ne kwi kanyumba kiona nginya kamatano ngikora kuri kwa gwetereirwo koguo ni uhiki wekire eni ndiko hikimune biu bakuhete mbia na riu ri ndiiyite kindu gwaja riu uyu mwene wira ri uyu director ri akiri we nginya wari munene wa akiri we wari ciamani wa kamiti no ni aiguithio na niwe uma ciamani wa kamiti niwe uma priority niwe wacokire kuiga mbeca cio ni treasure niwe waneirwo budget yothe yakwa iyo na kiri niwe gwikaga niguo no ni aiguithio ni kwetha ire na hatiri kindu kirekagwo hiki-ini kigua ta huzikite to ni wai na mbia ngai na kigua no wathire kundia no mundu wa hakuhi mundu waturaga twaturaga nake hau no waturire rugo kuna kuga atiriri uriyagwo ni andu aria reke ngwire ndeutire maundu maingi andu anda ateithĩtie ndari kambuni-inĩ yo ri no manyitire hindi yo ndagwa kuo andu anda ateithagia to mundu okaga kenda kindu akaja ndena mbeca na mwene uyo ngakombithie aria mabutithire ni aria ndaugaga ni arata
haya aria ni moka gukomba ngodo gakobithia ndo akindu ri ngimaiguira thangio andu ano marihaga ono ho kambuni ahitukia tho matikana kombithio ri andu ano ndi kumateithia mokire so ndamayaga na thiri magacoka ni makirihaga no makariha na njira kambuni menye ndireka uguo to ni mundu iguira tha andu acio ria ndaguire ri ndakorire ni macokire makimaina mao magitherema muno aya ndateithagiria ndi hindi ndari kambuni-ini ni thika he mundu andaire nyumba mieri iyo itandatu akija we niwe wangobithigirwo kambuni iregete nyumba yaku ina thire ingi mwadirihite mirigana itatu akija kuri hakinya ngitatu mbere tono wandithire hindi yo ni ndari thinai uguo na kwatiriri andu amaturiire hau ni arata ri cigani andu itu na kwaja mona makire wa family uguo twarirwo ni andu aitu arata itu uguo cinetiriri guthiaga andu amakuriaga kana thuri ndithe yumana na kugithaka-ini takui ni mundu mwana rute nake wira ni mundu wana he nguo cia kwekire ni mundu wana humba ni mundu wana he irio niguo acio nio makuriaga he mundu rakwira atiriri kare itaka mjoro nowadays arata ingi ni thegethege mami ya rũĩ rũgongo rĩrĩa we wĩ ngurumo ũgĩtaha maĩ exactly akona ni ngania ĩ ũyũ nĩ mũtũngu igwo harĩa auga ma nĩ mũtũngi iga harĩa na ni ngũthiĩ ndĩteithĩrie rũgongo nĩgetha maingĩre kĩrĩa kiuga thithũkie maĩ andũ amatikangunĩke nĩguo rũciũ ũguo nĩguo kũhana he mũndũ ũngĩ wario ũndũ tena nĩgetha thome maandĩko hakĩrĩ mũndũ ũretwo Priscilla Ndũng'ũ arauga niko ndani sana asante sana Priscilla my sister Apostle Samuel Bogua akĩrĩ mĩtambo-inĩ o mũno nĩ ndĩramuona mũndũ ũretwo Eunice nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ Ngai wa muoyo akũrathime amen kethoma maandĩko rũciũ thĩinĩ wa Thaburi o ĩrĩa tũthomaga 35 laini ya 19 noho tuthiĩte noho tũrĩ tũthiĩ twambĩrĩkia o harĩa ithano ndĩrĩ yathira rĩu atirĩrĩ ndũkareke arĩa mathuĩte thũ yao o rĩrĩa itarĩ makenere kũhotwo gwakwa nĩguo arĩa mathũire ona hatarĩ ũru ndĩmekĩte ndũkareke maranage makĩonagĩra maitho nĩgũkenio nĩ ũrĩa ndĩranyarirĩka nĩgũkorwo o maragia o maũndũ ma haro na makaigĩrĩra andũ arĩa mendete thayũ igenyo iria mathugundĩte na meciria ma ũguo nĩ Daudi ũrahoya ndũkareke andũ arĩa mathũire Ngai mangenerere arĩa mathiĩte thũ yao ona harĩa niĩ itakoragwo ndĩ thũ yao ndũkoragwo we wĩ thũ yao twathomire tũuga Daudi uga atĩ andũ arĩa marĩ na thĩna rĩ nĩ ndehingaga rĩrĩa marĩ arwaru rĩ nĩ ndehingire kũrĩa irio na kũnyua ndĩmahoe no rĩrĩa niĩ ndagũire mauge nĩguo tũrendaga ũguo nĩguo ndĩrendaga kagwe no nĩ andũ mawĩhingaga na nĩ ũrĩa kũhinga gwĩkũritũma ũkona nyama nĩ wĩrĩa andũ ngĩrĩa rũciũ ũkona kwĩna andũ ngĩrĩa kũhinga gwa tene kwarĩ kũrũrũ tira rĩu andũ manyuaga tũmaĩ na makarĩa tũmatue na andũ twahingithĩtio nĩ cira thikũ 7 hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũnene ndĩ thikũ ya 6 rĩ yuga ngagũre gathabuni nĩgetha ndĩthambe kũhinga gwa tene kwarĩ na pressure ngĩgũra gathwiti nĩ ũrĩa ndĩrakĩigua mata ũrĩa ũng'arire ndakinya kanitha-inĩ cira ndiũka kwarĩ mũnabi akĩnjenda we nĩwoneka ta he kĩndũ hutĩte ngĩmwĩra no gathwiti no ngakĩongerera kĩndũ no gakĩongerere kĩndũ akĩnyingata ndwahoyaga rĩngĩ ũngĩahĩtirie ũrĩe thwiti tama kana thwiti ĩtakĩrĩ kana ũgĩkinya magego kana ũnyue tũĩ ndũtige ti mũcwaki ũkũhũraga nĩ mũcwaki wacoka wameria tũmaĩ we nĩ waingatwo ndwahoyaga rĩngĩ kũu nani manyingata ndaingĩrire gwa tata neighbor wetagwo nyina ithaka ngĩkora irio ci hau ndacirĩire nginya ngĩkoma nĩ kũrwara ndwagĩrĩire nĩ kũrĩa na haraka ndacirĩire na mathirĩ nĩkĩo Daudi akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa marĩ arwaru rĩ ndehingĩte ũguo wehingĩte ũkĩhoera mũndũ no rĩrĩa ũkagwa rũci rĩ teka mathabu maya rĩrĩa ũkagwa nake agagũthekerera
tamaka akiuga nĩguo tũrenda no nĩ andũ niĩ ndanekĩra ngũ cia makoni angehinga nĩ mahoere ũguo andũ aya makũhũraga nĩ andũ we wanamenda ũkamavario ũkamateithia ũkamahoera nĩkĩo rĩu atĩ ndũkanareke Ngai andũ arĩa manduĩte thũ yakwa o ũguo tũhũ na itarĩ thũ yao ndũkanareke makanangenerera ndũkanetĩkĩre makangenerera nĩ tondũ mendaga kwaria ũru wa andũ arĩa athingu na andũ arĩa mendete thayũ rĩ matũraga macaragio nĩ aya reke ngwĩre rũciũ ũngĩenda ũkorwo mũndũ mwendi thayũ ũtũraga wethagwo na andũ nĩ magwethaga na mũndũ ũragwetha na kwagaga ũkageria kũiga thayũ na no ũrekwo atĩa na no ũracario nĩguo ndũkareke mangenerere na tondũ nĩrĩa kũrĩkangia topic ĩno reke thira-inĩ ya 21 manjathamagĩria tũnua twao makanĩrĩra makoiga atĩrĩ tathikĩria haha rũci makoiga atĩrĩ ha nĩ tũronio ũrĩa ha handĩkĩtwo ha nĩ tũronirio ũrĩa ũrekire aya rĩu nĩ gũkena rĩu rũci ndũrĩona kĩndũ kĩũru rĩu he mũtungatĩri njũĩ akuire mũndũ mũtumia haha mbere nona gĩtĩ gĩkĩ tũikaraga nĩ ndereba haha ndĩ mũtungatĩri nake aigua mũtumia nĩkĩo ona andũkĩra kũmũigana hau thutha wa pendwa akua mũtumia tondũ no ngari nĩwe gwe rĩu tarĩ ũcio mũtungatĩri ngari yathire ĩkĩgwa rĩu ndandarĩ ĩgĩikio nĩ ndeohete mũcibi ngari yagwa mũtaro rĩ ndandaikirie agĩũka haha mũtungatĩri agĩkoma na mũtungatĩri thũ cia muoyo wake rĩu makĩrutwo rĩ maugaga ha nĩwona ũrĩa Ngai onanagia aconorire athita tarora nĩ gũtharia maratharagia Ngai aragũithia ngari ĩno nĩgetha tũke twĩonere no mũtumia menye aingĩra harĩa steering-inĩ na steering ya mũtindĩka rĩu makomanĩire wega rĩu makauga ndĩmũtiona nĩ waganu ũrarĩ ho rĩu ũkarigwo atĩrĩ rũci ngari ĩrĩ thibindi ngari ĩrĩ rĩu ona ingĩgũkua na ngari ĩno yakwa rĩ na ngari twĩthĩka road nĩ thibindi ya 80 rĩ ndĩrenda tũngĩka gũtirĩ ũndũ tũngĩka thibindi ya 80 mwĩkwo mũgĩka atĩa no nĩ ũratwara no andũ nĩmendaga kuga nĩ ndona mũndũ hau mbere na ti mũtumia wake no mũtumia wake nĩ ndĩmũĩ na nĩkĩ mũbuatagwo ũũ andũ a Ngai ndũĩ nĩkĩ andũ a Ngai andũ a Ngai tũbuatagwo nĩ rĩrĩ nĩ gũcarĩnji andũ nĩ andũ matira mũndũ wa macarĩnji ta rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wone Jesũ akĩambwo mũici ũhoro ugaga nĩkĩ Ngai tondũ mũici ndaramacarĩnji mũici ndũĩ na thĩna gũka na nĩ tũkũhũra mũici iya nĩ tũkũhũra no Jesũ nĩ aracabua meciria mao ameta hinga ici mũgemagia mbĩra na igũrũ hinga ici mũkuithagia andũ mĩrigo na inyuĩ mũtikuaga rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aramacarĩnji nĩkĩo maugaga nĩ eherio mareherwo mũici ndaramacarĩnji ningĩ mũici no tũhũre na tũrage ũũ nĩ tũkũma tũkũndirwo nake ũũ ndarĩ na maũndũ maingĩ no rĩu Jesũ nĩ aramera mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuĩrĩirie agakora thigari cia tigani kũrĩa rushwa rĩagai kĩrĩa kĩmũiganĩte na mũndũ ũcio nĩ aramĩahe kandirũ karĩho gakĩci karĩho erirwo 50 kahĩtũka na nĩ wamwĩra atĩ tiga rĩa kĩrĩa gĩkũiganĩ no nginya rĩu nĩkĩo ũtũmaga wone andũ a Ngai tondũ twĩraga andũ mwĩrire nĩ mehia tigani ũtharia cokerani Ngai ndũngĩendwo rĩu ũguo harĩa ũkanyitĩrwo we na nĩona ithuĩ no matuone ũnguĩte na wĩ witũ na rĩu ũkĩrĩ na matuone twĩna tũkĩinũka rĩu nĩkĩo njũragia atĩrĩrĩ ngari nĩ arĩ thibindi na nĩ bara rĩ mũngĩkĩra atĩa kuo rũci witũ mendete gũcaria mũndũ ũrĩ tha kĩhiki kĩerũ mũtumia wake nĩtũmũĩ kĩhiki kĩerũ kĩenjetwo mĩena ũguo na matiramenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ nyũmba nene wona rĩu ũguo rĩ twareranĩrio ũguo tũkĩkũranĩirio ro hamwe ngĩkũĩ nginya wĩkana mũkĩrĩa nini rĩu tũkĩrĩa tene mũno mwanyona ndĩkahĩ ithuĩ tũrĩa tene mũno mwĩna ũ ĩna mũtungatĩri Saira tũra mũtungatĩri Cira rĩ ndũkĩrĩ mũnini hĩndĩ ĩyo kĩrĩa wekaga ti kũina ndainana kũu kĩanda ĩni ndatumagwo ngathiĩ kũina ũgathiĩ wĩra kũu kĩanda ĩni harĩa ithe ndirakwĩraga kũrĩa rũĩ
Eni. Nona dauma kuina nyinete ri. Nganyitwo ni roho. Ukahoya no kwenja waru. Ya maru. Muthe akambata na waru. Dauma hau ri ngerwo ni ihinga ndume Nyambura. Na by the way Nyambura twari na akeira. Mwana akeira. Dana kuhura. No anehire. No ndona akinjema ngauga kai. Ajikwaria ri. Hata kumekani ahuraga. Ekero ciguthomeria 22. Rĩu ati nowe mwathani ũndũ ũcio nĩ wĩoneire na maitho maku tondũ ũcio ndũgakire. Tiga gũikara kũraya na niĩ mwathani. Aya. Rũceraga Ngai ũguo maita maingĩ. Nĩ Daudi ũrera Ngai. Tiga gũikara kũraihu na niĩ mwathani. Tondũ wathiĩ kũnene andũ makũnina. Arahũka mwathani ũngitĩre. Rũgama na igũrũ Ngai wakwa ũrũĩre kĩhoto gĩakwa. Amen. Mwathani Ngai wakwa tondũ wĩ mũthingu. Ona ni ũrĩa itarĩ na mahĩtia ndũkareke thekerwo nĩ thũ ciakwa. Reke ngwĩre Rũci. Ũka mwathani o proof niĩ ndirĩ na mahĩ. Na hĩndĩ ũrĩa ũguo rĩ. Daudi. Mariko marieki. Nĩ mwende kuonera ndungata ĩno mũno. Nĩ ndungata mũno tondũ wa mũtimia ũrĩa. Na bethe wĩ mũtimia ũcio rĩ. Ĩrĩa proof. Ũka proof niĩ ndirĩ na mahĩ. Otho Ngai aproofire nĩ wendete. Augire na ngoro yake nĩ mahanaine. Na ndũyũ na madamu ĩyo ti kũnyitwo kĩa hinya. Madamu ĩyo ya Beelzebub ĩyo. Atake kunyitwo kĩa hinya. Niĩ mwene ndetwa. Agire wene agĩrwo agĩthiĩ neanĩte. Arakĩrĩ handũ harĩ kĩroti Daudi nĩ anyitire mũtumia ũcio kĩa hinya. Na gũtirĩ mũndũ arĩpire. Gũtirĩ. Bas ndakĩrĩ na mwe. Ũka mwathani wone reke ngwĩre Rũci kaũndũ kangĩ ngũtare. Na ndare mwĩroreri witũ. Mwĩroreri ũtathikĩrĩria wega. Ndũkana proof ĩrĩa andũ na mahĩtia. Ndũkana proof ĩrĩa andũ. Reke Ngai we mwenyewe amaprofere. Okay, amaprofere. Nogwo aprofeire Daudi. No onake profeire nginya Musa. Hĩndĩ ya ahũragwo nĩ mũrũ nyina Aroni na Miriam. Ayaragwo nĩ ahikire mũtumia ũtarĩ Mũisiraeli. Kogwo na Mutho nake no ekĩte tabia. Thĩinĩ madamu ahikirie ya kabira ĩngĩ akiona madamu thakana kũu. Akiona madamu nĩ athaka mũno akĩhikia. Akĩrio Musa ũngĩhikia atĩa mũtumia ũtarĩ Mũisiraeli. Makĩmũnegenia mũno. Na nĩ Ngai nĩ ugĩte matikahikire na ndũrĩrĩ ingĩ. Ũguo Musa rĩu mahanaga ta mena tarĩo mena ma. Nĩwona tarĩo mena ma. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire rĩ, augire ndungata yakwa Musa twanagire nake ciugo njega. Ciugo njega. Tiga we Haroni na Miriam. We ngumagĩra na kĩroto Haroni. Ona Miriam weingĩ twakwĩra no gwĩ na kĩroto. No Musa nĩ mũrata wakwa. Na nĩwe mũndũ amwĩnyihia mũno thĩinĩ wa thĩ. Na twaria nake ciugo ndaũku. Ona ũhoro wa madamu Ngai atakĩwaririe. Ndangĩenda story. Wanja acokire akĩra Miriam atĩrĩrĩ thikũ mũgwanja ndakuona maku. Niĩ ona ũrĩa ndarĩkirie kuona ũhoro wĩgiĩ mwathani rĩ. Maũndũ ma mwĩrĩ ndaingagĩrĩra mũno. Nĩ wĩtiga nĩ ithuĩ tũrigagwo. Ona Bible ndĩrathoma haha. Ona gĩkũnjũ gĩkĩ. Ndeto iria Ngai arĩtie ciake nĩ nini mũno. Ngai. Ndeto iria nyingĩ ciarĩtio hau nĩ ciaku nani. Ũrĩa tũrĩikaranagia. No Ngai akiuga ndũkaiye tiwi arauga ndũkamũiye. Ngai akiuga ndũkonoragane tiwi ũragitĩra ndakoragwo. Nĩ inyuĩ mũtikoragane. Ndũgathe nĩ inyuĩ tondũ mũgũthiĩ gũtheria nĩ mũkũrwara. Nĩ kũragwo na ithanwa ũkoretwo nĩ mũthuri gwene. Harĩ mũtumia ũrakorirwo magĩtharia na mũthuri na mũndũ ũngĩ nĩ mũrũme aroragwo. Nĩ ũkũragwo. Rĩu Ngai nĩ inyuĩ aragitĩra. No ndarĩ na wĩra na ũhoro. Ndarĩ na ũhoro ũyũ. Ndeto icio mwĩrĩ nĩ harĩa rũgongo ndũkanagie na Ngai ĩngĩ. Hau nĩho hake. Ndũkanagie na Ngai ĩngĩ. Ndũkanemere Ngai ũngĩ tiga niĩ. Hau nĩho hake. Hau nĩ hake. Gũkũ ũngĩ nĩ inyuĩ aramũrwa mũrĩikaranagia. Mũrĩikaranagia ũũ. Ndũkanatindĩka gĩtoka kĩa mũgũnda atakĩrĩ Ngai ũraiya mũgũnda. Na wende Ngai na ngoro yaku. Na ngoro yaku yothe. Na meciria o igĩrĩ tu. Ici ingĩ ciothe nĩ ithuĩ ũrĩa tũrĩikaranagia. Na nikiona Ngai oka hĩndĩ ya Musa rĩ. Miriam mecĩtie nĩ kuuga atĩrĩrĩ Musa nĩ wekire ũru. Ndĩraikire mũtumia mũrũrĩrĩ. Atakiarire ndeto icio. Ngai ũhoro ũcio cire na ndĩrona tũgĩkwo ũũ. Mathaa maitũ nĩ mahanire ta maenda kũgũtha. Kaĩ na Rũci kũhũthagĩra thaa ĩrĩkũ? Gũkũ. Thaa ciaku nĩ ithiraga na ihenya. Nĩ digitali. Na kaĩ thaa ciaku ithiraga na rĩ? Nĩ ũcĩ. Ithaa rĩmwe na gũkũ ngĩona arĩ gĩikara. Ndĩmaine makwa na gũkũ.
ngona rikarire ndoire kambuni ekuongerere we kambuni producer ongeza masaa leo bora kujidhania ndio rujuka kwenda mukwenda ndakari ukukirakario ni ndu marakara matheru ndikule kwandikia harana inigiri ndurikio kirira ndagika ciganona tareke uigue haha rucio igua hari hega mwathani Ngai wako twawe muthingu 24 ona ni uria itari na mahitia ndukareke thekerwo ni thu ciakwa ndukareke ciire na ngoro atiri ni twekora tukwendaga twamunina okorwo cari hoya twabatara kuhoya Ngai ndakanareke thu citu cikawa ni ciekora cikwendaga itikanoge ni ciatunina tondu ruci mahutai magatoguo twi nawe matuhura kabisa twi mukawa-ini agacoka kware agacoka rehe ngiri 30 kana njikirie mama ingemwira ikie nduikie kari gani ona Patrick Karanja Mwangi akiuga menda guikia maiki rehe ngiri 30 kana njikirie mama kandi gaikie social media na gaikie group-ini yaku ya kanitha ndonia muthuri uraikitio urarugama mwecimiwa ate ni ikio mitambo-ini no mekira mariga no rume no mariumira by the way rume rutire thoni ithui no na kayozi uramwikire uguo ndari no mumenyaga rume rutire thoni no ariumira muthurume igatagwo athira kwa muhiki na agacoka kwi mutimia akamwendoka mama arugama kodi akarugama 2020 no akarugama agatumagirwo mbica icio mutandao-ini na no ko yakihituka agacokio ikegwa mungu wa mundu ndi mumwambatagia ndakiuikaine maitheo na idramuoneria ndukanareke muge ni matunina Ngai rosi uro matikaiwe ni matunina rekera makana ande kuona ngenya ririka maconoke na maturure amen aria meonaga ta mariaga kungira marohumbwo ni giconoko na manyararo amina haleluya amen aria ndiko ni mona mariaga gukira rosi ona nigu kwandikitwo mitambo-ini no kuri o mundu wonaga no akiwega gukira we no eke wega ona no ne akiura management thimu nie no rute wira mwega gukira rosi oguo arahoji mutungatiri no hoji wega gukira oguo acio monaga mutamariaga kungira marohotwo na manyararo kwanja manyararo marohotwo na manyararo haleluya tacokera hau tareke guthomera haringi rekera makara kuona nginya irika maconokera mature aria meonaga tamariaga kungira haleluya hau kirego haleluya aria meonaga mariaga kungira uga haleluya amina marohumbwo ni giconoko na manyararo kururira hau haleluya amen giconoko na meke atia na manyararo agaka ini kamucore kendikie rekia marenda kuona kihoto giakwa rekia marenda kuona kihoto giakwa kigitirwo manire makenete na moige mategutigithiria atiri mwathani ni munene niguo niakenetio ni ugaceru wa ndungata yake amen reke ngwe rosi kuri andu matenda kuona ukiona u kuri mundu no ngicambio rosi arugame agukanire na tie ingi acio ni kiria acio ni muratori ukoragwo hetwo ni Ngai mutumi ndugu nyingi ni kwiunuhithia murata wa mundu mwendaga hindi ciothe aciara gwatuike muru wa nyina hindi ya thina murata wa mundu ni umworia mwihokeku Ngai wakwa ndeithagia kumenya ratakwa ndeithagia kumenya ria mahana nderira aria meumbaga nguo igarie ndikamamenye atwacemania manjeithagia ni kwendete maroconoka marotorio niguo Wangari wa Mathu arauga niguo aroiga ni wa mahutia kiugo kiu marauga ugagicokera Tuesday aria menda kuona tugithira aria mauga ni agutukira nginya gukire mundu rucio thia kwe muthuri waku kwionania ni mwega gukira Ngai nduri uraheo irio ma mundu urakwira atiri mere na manyararo kwanja hau no hena ki reke kwira rosi mundu ucio thia kuga ni mwega gukira no ndagatha gukira rosi no nyina gukira rosi no president gukira rosi mundu ucio arohotwo arotururio na nyararo theini wa ritwa ria Jesu kurathi ko jambio kiuga we gukira ri we kinya kwa tungatiri mathia ku Ngai ni no hoya gukira mutungatiri gitonga no nyigate ngoma ici kumukira no nyikiona gutukira we ndakuhora uthio nyararo nduri mwega
gutungira we umeria kwa cio makonyarare nyararuo wathi ku nyararuo kwendo nginyagia matwaga makanitha na gukurusi haleluya ati wathie kuri andu acio manyararuo makonyarare uthi uregwo unyararuo kabisa twahoya yothe tareke hoya ruci ni ndu wa kiria ni tondu wa andu bacio ni matuma ndakare marakara mega rekta niombe haleluya Jehova Ngai tho amaroho maitu ndahoera ngoro ya mwiroreri witu aria matwendete Ngai na ramarira kuona tukiona ururi reke maithe rwimbo rugoci reke mauge ndungata yake ni ndwirire reke makaruga muge na titheru Ngai no ria ndungata yaku na waria mendaga matuthuire Ngai o uguo tuhu Jehova aria mendaga tuona uru aria mathia kwionania tamarega gutukira ndamahoera marotururio maroturura maronyararu maroregwo kumarathie kweganithia thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya mwathani kibitu gitira andu aku Jehova aria marathie kwarogi nigetha ciana citu iriteri maronyararu marotururio thiini wa ritwa ria Jesu acio mathemeka wira waku acio marokira huduma yaku acio marokira uini waku maronyararu aria mathia kwionania tamarega gugukira aria mathia kuonia muthuri waku nega gugukira ndamahoera aromanyara thiini wa ritwa ria Jesu twahanda cokia ngao hallelujah thank you amen mwiroreri witu njitagwo Gitonga Bishop muhunjia wa Penny Deliverance and Healing Church ni nyonekaga kuria Kasarani Hunters no nyone kuu niko kanthori na makanitha maitu mage tukoragwo takarugia tukoragwo kuu na Nyeri kuraga Ikundo na ungibatara ningi no nguhe namba ya thimu 0728 713364 0728 713 364 thank you waigira thini wa Facebook Bishop Gitonga page yako Pastor Samuel Gitonga the artist wa the YouTube Pastor Samuel Gitonga dio sasa ibukuni ukugora mitambo ya Sky Cable tigire ndi uramira ikinige thomenya ira tuli kuo na uthie kora kwa Sky Cable na ku YouTube utigire ni wa motora no nigetha umenyage ria turaigira na ifithia ciothe iroka juge Ngai witu akwirore mwirore witu we murathime ni Ngai we mutuge ni Ngai na mwathani arogwika wega aramakwendagira uru matigakuona aramathia kweganithia maronyararu we murathime thank you amen susiso ni ngiumira ni ndakuona mitambo-ini God bless you amen ni thengio we ugutwiroreire kibindi giki kia menyama ni tugakorwo nawe o guku matha ota mau tha 4:7 nginya ota matha ota maya ni njitagwo Rose Praiser na ngwiraga wega I'm God favorite material. Hallelujah. Thank shalom, shalom. Shalom. Amen.